ndiũĩ kana nĩ tũratwarana ariũ na ithe witũ. Na mbeca nĩ itumĩte mĩciĩ mĩingĩ mũno ĩmomoke. Tiga ũguo mugaga thimũ. Johana wa mbere inya mũraini wa 12 ikauga atiriri gutire mundu uri ona Ngai twatũra twendaine Ngai ni atũraga thiini witu onaguo wendo wake ugagikinyanira thiini witu na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Jathaini tutongoretio ni Archbishop John Githiri turagwetera igongona ria Valentine kuri atumia na athuri a ndigwa neo single fathers, widows kana widowers tariki 14 mweri wa keri mwaka uyu wa 2025. Mwathani Jesu akumio Ngai twanenehe mweri 14 ni twamwitira igongona ria single mothers na windows na widowers muthenya ucio tukiheo ihwa ni Archbishop witu uria turumbuitie ne tondu muthenya ucio ni arenda tukene tuyonagira angi magikena no ithue twina mundu gatukenia ariwe Archbishop witu ni tukaheo ihwa ria wendo. Amen. Hau ha wendo ni mungiahura ruhiro wega na igwe. Muthenya ucio ni kwamura ni gutwamurira twamurite atukenie tutire twaheo ihwa no muthenya ucio ni tukaheo ihwa nigetha na ithuĩ ria wendo. Koguo singles na windows na widowers na aria mangienda mundu no tukahoerwo nigetha muthenya ucio tugakorwo twina gikeno tukenanire na aria makenaga. Murathimwo muno mugiuka. Maritwa ni Esther Muthoni ngahonoka na ngenda Ngai muno ngakena ni tondu wa kigongona kiria ndi ngimwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 ria Valentine. Ithuĩ ni tugite na muthuri na ni tuhikite to ni tuguritwo ni Archbishop John Githiri na atumia aria angi makiheo ihwa ni athuri ao ona ithuĩ twina muthuri wa gugatuhe ihwa tugakenera undu ucio na tukagocera Ngai undu ucio. Thaingi athuri aria mena atumia makenaga atumia acio makiheo ihwa ni makenaga na makona na ithuĩ ta tutari kiene no twina kiene twina muthuri wa magegania twina muthuri wa bata uturutite kiugo agakinya nginya handu angirutira nigetha tuhe ihwa ona ithuĩ tukene uria mukenaga na ithuĩ muthenya ucio niguo tugakena. Amen. Amen. Twamwitira inyuothe nginya couples mugoka kwionera ni tumwiroreire ihinda inene na inyuĩ mugoka mutwirorere. Amen. Amen. Amaretwa njitagwo Grace Wangari mutumia muhonoku murekere mehia make ni Ngai. Nguga Bishop witu abarikiwe tumbarikishe. Abarikiwe. Amen. Abarikiwe. Abarikiwe. Abarikiwe sana. Ngai twagocwo Ngai ni mwihokeku kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno tondu aria matwaragwo na kũrĩa kwĩ andũ makuagwo we mutiũĩ ũgatwarwo guo ũgakenio no rĩngĩ ũgũkenio nĩ mũthuri wene nĩguo ithe tiguo kaĩ kĩmũragĩkira ona mũtumia okorwo nĩ ũkenagio nĩ mũthuri ũngĩ na utiga from today tondu nĩ muona kanitha-inĩ waikara na ũthingu na ũtheru no ũhuona wa gũgũke ithuĩ tũkĩonete Bishop witũ Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amaretwa njĩtagwo Grace Wambui ni turamwita mweri 14 mweri wa 2 atumia ndigwa single mothers ni tugoka tunyitanire na Bishop witu agituhe kiheo niguo tuge mwihoko wa guthi na mbere. Ni tunyararagwo tukonwo ta turi ekuirwo tungirugama na muthuri wene onagwo no kumwenda uramwenda o Ngai ni agutuhe hinya tumiririe na tuhote guthie na rugendo. Amen. Tutikoretwo turi atumia ndigwa Ngai atoe tutikoretwo tukwireirwo Ngai atoe tutikoretwo twi single mother Ngai atoe koguo tutire kiriga he Ngai anike aturehete kigongona-ini Bishop agatunyitirira agatuhe mwihoko wa guthi na mbere Ngai amurathime. Stago Daniel Gathu ndi muhonoku ndi single father nigukena ngimwitira
Valentine mweri 14 twĩtĩirwo nĩ Archbishop John Githiri. Mwĩ karibu inyuothe, single fathers, single mothers na atumia a ndigwa. Ngai amũrathime. Amen. Nĩũgũka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩatwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcakandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩgũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩũrĩtha na nĩũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩatũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩagũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, Ngai witũ aromũririkana, na Ngai witũ amũhotanĩre nĩ tondũ wa tha ciake. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndĩna hinya wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngaigua gũcokeria Ngai ũyũ ngatho tondũ wa mĩhũmũ ĩno ahe. Mĩhũmũ ĩno ahe ndĩmũgocithie, ndĩmũtĩithie, kĩrathimo kĩrĩa anengerete ndathimane, na njarie ũhoro wa ũthamaki wake. Ũguo rĩ, ndũheagwo kĩndũ nĩgetha wĩigĩre, ũheagwo kĩndũ nĩgetha ũtuĩke ũteithio kũrĩ andũ arĩa angĩ. Na Ngai akwambararagia nĩgetha nawe wambararie andũ arĩa angĩ. Niĩ Ngai anyambararĩtie njuke ngwĩre Ngai nĩakwendete na nyambararĩirie o ũndũ-inĩ ũcio. Akanyambararia, akanjarahũra, akahe handũ ha gũka gũikarĩra ta haha, o njuke tu njuge Jesũ nĩ Mwathani. Ndiambararĩtio nĩgetha ndĩtĩe kana ndĩtĩĩre andũ a Ngai kana ndĩgũthe gĩthũri. Njũkĩte nĩgetha twĩnyihanĩrie, tunyitane moko, tũthaithe Ngai na twĩtĩkie Ngai witũ nĩ Ngai.
Mwathani arotuiguĩrĩra tha na Ngai witũ aroturirikana mũno. Indo iria Ngai akũheaga ti cia kũnyarira andũ, nĩ cia gũtĩithia rĩtwa rĩake, ti cia kũherithia arĩa matarĩ na hinya, nĩ cia gũtĩithia rĩtwa rĩa Ngai. Ngari iria Ngai witũ akũhete nĩ cia gũtũma rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩambarare. Mĩhũmũ ĩno Ngai ahe, tondũ nĩoĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ahe mĩhũmũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ngocithie rĩtwa rĩake, ndeithie rĩtwa rĩake, na njuge Jesũ nĩ mũrĩithi. Mwathani arotuiguĩrĩra tha. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na mwarĩ wa ithe witũ, na Ngai witũ akũririkane ũrĩ o harĩa ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthiĩte wega, ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 25, twambĩrĩrie oro hau kamũraini kemwe, tondũ nĩho twambĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Na twĩ kamũraini ka twĩ chapter 25 rĩ, nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ atĩ ũthomete ũhoro wa Jeremia. Kiugo kĩa Ngai harĩ ũndũ gĩgũteithĩtie. Mũgambo ũyũ nĩ ũraruta wĩra thĩinĩ wakwa, nĩ ũraruta wĩra thĩinĩ waku. Kiugo gĩkĩ nĩ ũrathiĩ ũgĩgĩtaũkagwo ndagĩka na ithaa na mĩthenya na mĩeri na mĩaka. Ndũgatuĩke andũ arĩa mathomaga makaigua na gũtũ gũkũ, ũhoro tweragwo nĩ mwarimũ atĩ ũkoimĩra na gũtũ gũkũ kũngĩ. Ũguo gũtirĩ kĩndũ gĩtigagwo. No nĩnjĩtĩkĩtie kũgerera hinya-inĩ wa Roho Mũtheru na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Gatũrũme, nĩtũnyitaga, nĩtũiguaga, tondũ rĩrĩ ona gwathĩka nĩ mwathĩkaga. Bwana asifiwe sana. Rũgendo rwa Jeremia rĩu twĩ thĩinĩ wa chapter 25, na nĩndĩretĩkia Ngai nĩekũreka tũthome, Ngai nĩegũtũhotithia, tondũ nĩ kiugo gĩake na nĩgĩgũtuĩka kĩguni thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩngenetio nĩ andũ arĩa makomentĩte ũhoro wa ibuku rĩa Jeremia, nĩrĩtũmĩte andũ a Ngai magĩe na hinya, na nĩ harĩ mũndũ mũranjĩrire kĩrĩa kĩmũkenetie nĩ gũkorwo nĩ ataũkĩtwo nĩ ũhoro wa ũnabii wa Mathara. Na ndĩramwĩra ona tũtithomete, Ngai nĩegũtũteithia nĩtũgũthoma, tondũ haha rĩ hena gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩrio. Na nĩ tondũ nĩ gũcira tũracira ariũ na ithe witũ rĩ, rekei twenyũranĩre ngoro ĩno, tondũ ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Kiugo kĩa Ngai gĩkĩ gĩtegũcenjia kana kĩgarũrũke. Niĩ no njenjie ndĩgĩthire, niĩ no ngarũrũke, ririkana ndĩ mũndũ, ona we no ũgarũrũke, no mwene wĩra ndagarũrũkaga, mwene kiugo ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Niĩ no ũndiganie, ona ni no ngũtiganie, no ũyũ Ngai ndangĩtũtigania. Ririkana nĩ gũthurwo thurĩtwo. Mĩhũmũ ĩno warokerio rĩ, ta mĩrutithie wĩra wa gũteithia Ngai. Hinya ũcio wa mwĩrĩ waheo rĩ, ta ũrutithie wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ona warahũka ũguo ona nĩwe humbũria kamũrengeti ũguo na wahota kuma gĩtanda-inĩ, we nduki ũguo kaigua ngingo ndũkomete ũru, ndĩratura, ĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ kũrĩ matekwarahũka gũgĩkinya 6, nĩ kũrĩ matanarara, kũrĩ matanakĩithia, no we wĩho wambararie Ngai, wĩho ũtĩithie Ngai, wĩho uge Jesũ nĩ Mwathani, wĩho warie ũhoro wa hinya wa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwĩciria nĩ wĩharĩirie tũingĩre
thĩinĩ wa Jeremia 25 niĩ wendi wakwa nĩngenagio mũno nĩ ciugo cia mũrũ wa ithe witũ Paulo rĩrĩa eraga andũ a Roma atĩ ũndũ ũrĩa nyenda mũno na ũrĩa tũmaga hoe Ngai mũno mũthenya na ũtukũ no atĩ andũ aya mahonoke, amu andũ aya mena kĩo mũno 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 wĩra-inĩ wa Ngai, no kĩo kĩu kĩao gĩkaga ũmenyo. No nyende kĩo gĩkĩ gitũ kĩgĩe na ũmenyo, tondũ wĩna kĩo gũkĩra tene, gũcererwo nĩ gũkoma, gũkorwo ũgĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai wĩ wĩra-inĩ, ngoro yũrĩtwo nĩ hinya na ũragĩthikĩrĩria rĩrĩa ũthinĩkanĩtio kana rĩrĩa ũraintimidatwo, ũkerwo nĩ ũkũbutwo wĩra, ũkerwo ndwĩciragia, ũgathinĩkanio ũgekwo maũndũ moru, nĩguo ũrathikĩrĩria mũgambo wa Ngai, nĩguo ũrathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. No nyende kĩo gĩkĩ gitũ gĩkorwo kĩna ũmenyo, gĩkorwo kĩna ũmenyo mũingĩ na gĩkorwo kĩna ũhoti mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩo gĩkorwo kĩna ũmenyo na kĩna ũhoti mũingĩ. Ũhoti na ũmenyo cia Ngai citiakũraga nĩ gwaka ciakaga. Mwathani akũhe ũgĩ na ũmenyo wa kũmenya atĩ ũrarahũka ũgocithie Ngai, ũrarahũka ũteithie Ngai, watũkithia ũrare wega na thayũ wa Ngai, gwakĩa gũkie wĩ thĩinĩ wa Mwathani, na kĩo gĩkĩ wĩna kĩo gĩa gũthikĩrĩria na gweterera Ngai arekererie ũmenyo thĩinĩ waku ona thĩinĩ wakwa. Nĩ ngwenda ũmenyo Mwathani, tondũ ti kawaida mũndũ ũyũ kwarahũka na agakindĩria athikĩrĩrie kiugo gĩaku. Nayo rĩ, nĩndakwĩrĩte yakinya 25 rĩ, Jeremia ũyũ nowe no ũhoro rĩ nĩ waritaritũha, maũndũ rĩ nĩ mangĩ rĩu. Ngwĩciria nĩ thiĩte ngĩgũtaragĩria okorwo no ũririkane, na tũkũigua rĩu maũndũ mangĩ magenageni hanini na nĩ megũkorwo marĩ kĩguni thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ. Na ndũkoria atĩrĩrĩ, ta mũndũ ũngĩ ũranjũririe ũthomaga maandĩko rĩ, na kĩũria kĩu ndanorio nĩ andũ aingĩ, ũthomaga maandĩko rĩ? Toni twanatinda nawe mũthenya mũgima na ndona ũkĩguũria Bible. Niĩ ndiũĩ. Bwana asifiwe sana. Na ciũria ingĩ nĩnemagwo nĩ gũcokia, tondũ ona niĩ nĩ njĩraga Ngai ahũthĩre ta kĩndũ kĩa wĩra, na mwene wĩra angĩenda kũhũthĩra na njĩra ĩrĩa angĩenda kũhũthĩra nayo nĩ ekũhũthĩra, na kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Roho wa Ngai ndakomaga, niĩ nĩ niĩ ngomaga. Roho wa Ngai ndanogaga, niĩ nĩ niĩ nogaga. Roho wa Ngai nĩ mũtheru, no ngĩrekererie Roho wa Ngai atuĩke mũrutani, biũ etĩkagĩra gũtuĩka mũrutani. Ũngĩrekererie Roho wa Ngai atuĩke wa gũgũtaara nama hatarĩ nganja, hatarĩ njika kana njiriri, atuĩkaga wa gũgũtaara. Ũngĩrekererie Roho wa Ngai akũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, icio nĩcio ũkwamũkĩra. Bwana asifiwe sana. Mbara ĩno nĩ ĩkoragwo ĩ nditũ, no nĩ ĩkoragwo ĩ hũthũ wonetio njĩra na wonetio style cia kũmĩrũa nĩ mwene wĩra, tondũ ĩkoragwo arĩ mbara. By the way, ona gũkĩra gĩthaa gĩkĩ rĩ na mĩaka ĩrĩa wĩnayo rĩ nĩ mbara, no tondũ nĩ wonetio mũrũĩre wa mbara ĩno, gũkĩra nĩ ta kũbucia kwa ritho.
by the way ona kuhota guthoma kiugo giki twi nawe na tugathikaniriria ri ikoragwo ari mbara Saitani angiurio tutingiguria Biblia eno ona kwanja ndungikorwo ugithikiriria no tondu mbara nituonetio muruire wayo ri ni Jesu Kristo muru wa Ngai ri nikio rona hena ngwataniro njega na ni wega ni tondu Ngai ni atwitikiritie. Rekei tuthie na mbere na Jeremia 25 na Ngai witu ni egututeithia. Atiriri ino niyo ndumiriri iria yakinyiriire Jeremia ikonie andu othe a Juda. Mwaka wa 4 iria Jehoiakimu muru wa Josia muthamaki wa Juda akorirwo athamakite. Na ningi noguo wari mwaka wa mbere wa Nebukadnesaru, nikio ndakwira horo ni wacenjia haha, wa Nebukadnesaru muthamaki wa Babylon akorirwo athamakite. Na waigua kiugo Nebukadnesaru nigetha ukaririkana tamba weherie uhoro wa Nebukadnesaru guikia Shadraka na Meshaki na Abednego mwaki-ini. Tamba urore uhoro wa gutahwo kwa andu a Ngai. Waigua Nebukadnesaru ukamenya either mwaki kana gutahwo kana kuninwo. Haya, tareke tucoke kienjo kia uhoro uyu. Ndumiriri no yakinyiriire Jeremia atia? Ngai witu ni mwihokeku. Ndumiriri no yakinyiriire Jeremia atia? Ni waririkana haria twambiriirie uhoro wa Jeremia? Ni waririkana uhoro wa handu turathomire Jeremia 20:21, uhoro wa Jeremia chapter 20, chapter 21, guko guo tukite uhoro wa nabii Mathara uria anyitirwo ni mundu gwitwo Pasuri na akimuhurithia. Ni kuri maundu maingi muno uthomete. Na gatagati-ini ko uhoro uria twi thiini waguo wa Jeremia ni haigirio mundu gwitwo Nebukadnesaru muthamaki wa Babyloni. Ni haigirio mundu gwitwo Nebukadnesaru muthamaki wa Babylon. Mwathani arogocwo. Na ndumiriri ni yaingira kanwa-ini ka Jeremia. Jeremia ri etagwo murio wao. Tadirikania. Bwana asifiwe sana. Nituiguaga ogoro ringi ni mundu ta Isaia ni ari rugano rwake uria rwambagiriria. Jeremia ni ari rugano rwake uria rwambagiriria. Sedekia, Ezekieli ni ari rugano rwake uria rwambagiriria. Anabia cia Ngai ni kuri o uria rugano rwa mundu rwambagiriria. Na ona ithuĩ nĩ tũkuona kĩambĩrĩria gitu na nĩ kĩega na nĩ kĩarie tondu tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndũmĩrĩri ĩno ya Ngai nĩ waigua muthamaki ũrĩa warĩ kuo ĩgĩkinyĩrĩra Jeremia mwaka wena miaka 4 ĩrĩa Jehoiakimu mũrũ wa Josia muthamaki wa Juda akorirwo athamakite. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime muno. Aya matingi gwa kigerio Mwathani nyone akumathekerera. Ni mwahituka. Ngai amurathime. Gatagati-ini ka bũrũri wa Babuloni unyitanagira ha na mundu gwitwo Jeremia. Unyitanagira ha na munabii uyu wa Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ Jeremia nĩ arĩtie maũndũ maingĩ mũno ma Babuloni. Na nĩ ũĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho-rĩ
no tiguo kwandikitwo ri ni uria ndiciragia na ni thiaga ringi an extra mile na ngera Ngai andeithie. Bwana asifiwe sana. Danieli okire amunyeirwo itira ni mundu gwitwo Jeremia, na ndiroiga niguo mandiko moigite, no ni thomaga mandiko ngeciria ngageria kunyitithania. Ni hari itira mundu gwitwo Jeremia amunyire, na ni hari kigongona Jeremia ahandire, tondu Danieli ndokire kwira Ngai ahande kigongona, okire kwira Ngai ririkana kigongona. Agiita maithori mari maingi muno na ruo runene rwatariite rwa gikuo. Ngai akiririkana kigongona, Ngai akiririkana wĩra ũrĩa warutĩtwo nĩ Jeremia, wĩra ũrĩa warutĩtwo nĩ anabii. Mwathani arogocwo. Gatagati-inĩ ka wĩra ũrĩa Jeremia arutĩte, Jeremia ndacagũraga. Tareke tuthome kamũra-inĩ ga kerĩ. Nayo nĩyo Jeremia ucio warĩ mũnabii aririe, rĩu nĩ ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩyo, aririe na andũ othe a Juda, ona andũ othe arĩa matũũraga Jerusalemu, akiuga atĩrĩ, reke tũigue ũrĩa mũndũ ũyũ wa Ngai oiga kamũra-inĩ ga gatatũ. Kuma mwaka wa 13 ĩrĩa Josia mũrũ wa Amoni mũthamaki wa Juda akorirwo athamakĩte, o nginya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, miaka ĩno 23 ri, nduire nginyagĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Nduire nginyagĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri cia Jehova. Niĩ na niĩ rĩ ngacoka ngamũhe ũhoro wacio. Ndokete gũkĩra rũcinĩ tene ndĩciarie, no mũkarega kũigua. Bwana asifiwe sana. Ndũmĩrĩri cia Jehova rĩ Jeremia araririkania andũ othe a Juda, na akamera nĩ kũroka ndokaga gũkĩra rũcinĩ tene ndĩna ndũmĩrĩri ya Jehova, nĩgetha njarie ndũmĩrĩri cia thamaki, ona njarie ndũmĩrĩri cia andũ arĩa othe matũire Juda, ona arĩa othe matũire Jerusalemu. Na ndokĩra ndaikara tarĩ gũroka ndĩraroka, ngaikara tarĩ gũkĩra ndĩrokĩra rũcinĩ tene, ngakorwo nĩ gũkĩra ndĩrokĩra kĩroko, ngakorwo nĩ gwĩthagathaga ndĩrethagathaga, no ũndũ wa ndĩmũrehere ũndũ ũrĩa ũmwagĩrĩire, inyuĩ andũ a Juda na inyuĩ andũ a Jerusalemu. Mwathani arogocwo. Niĩ na niĩ rĩ ngacoka ngamũhe ũhoro wacio, ndokete gũkĩra rũcinĩ tene ndĩciarie, no mũkarega kũigua ndũmĩrĩri icio, no mũkarega kũigua kiugo kĩu, no mũkarega gwathĩkĩra mũgambo ũcio. Bwana asifiwe sana. Na ti mĩaka mĩnyinyi, nĩ mĩaka 23 mũndũ okagĩra rũcinĩ mahoya ma rũcinĩ, agacoka mũhoi-inĩ mũthenya ũmwe akaingĩra Jambo Radio na araria ũndũ ũyũ, agacoka hwaĩ-inĩ ningĩ akaingĩra mahoya ma hwaĩ-inĩ na araria ũndũ ũyũ, matukũ magathiĩ akaingĩra Mandela Prayer araria ũndũ ũyũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ũĩ we wĩ mwĩte, na niĩ ndigatiga gũkwĩra wĩ mwĩte. Ĩnĩ ũyũ ũtangĩrĩ mwĩte ndũngĩikara thĩ ha gũthikĩrĩria kiugo kĩu ũrathikĩrĩria. Ĩnĩ ũyũ ũtangĩrĩ mwamũre nĩ Ngai, na ũgakorwo Ngai nĩ akwendete, maũndũ mamwe wĩkaga ndũngĩka. Mwathani arogocwo. Mathaa maya rĩ gũkĩrĩ mũndũ wagĩrĩire gũkorwo etoro, akomete piu na akarĩkia, no hena mũthamaki ũrakwarahũra ũkĩra. Nĩ ihinda rĩa kũroka rũcinĩ tene
uthie ukanyitirira wira wa Ngai to korwo uroria atiriri ndi unyitirire atia riria ndirona haha Jeff Ryan ngona Waithira wa Njora ni Mũndĩritũ John Kahĩge na Lois Ndamaio na Margaret Wangari ni kunyitirira ingiuka ngore ndina 1 kana 2 ni nguigua ngoro yakwa igikua otho mundu akiambagiririo hau Bwana asifiwe sana ngariboka kanitha wikiri atia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ gũtũmwo ũkoragwo ũtũmĩtwo nĩ gũkĩrio ũkĩragio rũcinĩ tene nĩ ũndũ wa kũnyitirĩra wĩra wa Ngai nĩ ũndũ wa kũnyitirĩra wĩra wa Jehova ndũkone ta harĩ ũndũ ũtekĩte nĩ harĩ ũndũ wĩkĩte ndũkone ta hatarĩ wĩra ũrutĩte nĩ harĩ wĩra ũrutĩte nĩ itagĩgwĩkagĩrĩra bundles ndigwĩkagĩrĩra bundles no Ngai aprovidaga agakũhe wifi agakũhe thimũ njega kana computer kana maũndũ-inĩ mothe YouTube ũgakĩingĩra na ũkahota gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai nĩ gũtũmwo ũkoragwo ũtũmĩtwo nĩ gũkĩra ũkĩraga rũcinĩ tene tondũ we wĩ mũndũ wa Ngai Bwana asifiwe sana ũgoka gũthikĩrĩria na rĩngĩ ona ndokĩra na niĩ na kĩgũthũko ũkomereria tuwe ũgakunya mahigo ũkagũthũkĩrwo Bwana asifiwe sana tondũ ũguo nĩguo igũrũ rĩathanĩte ũgacoka ũgoka ugakora rĩngĩ mũndũ nĩ tatarenda kwaria Bwana asifiwe sana no ukaigua hena mũgambo hena kiugo ũkomereria tu tondũ rũgendo rũrũ thikũ itihananaga mathaa matiringanaga na matihananaga ona thĩrĩ nĩ kũrĩ kũndũ mathaa me mbere na kũrĩa kũngĩ thutha Bwana asifiwe sana menya nĩ kwarahũrwo warahũragwo nĩ Ngai menya nĩ gũkĩrio ũkagĩrio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri cia Jehova nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri cia Ngai tareke ngũcokerera maandĩko rĩngĩ kamũraini ga gatatũ kuma mwaka wa 13 ĩrĩa Josia mũrũ wa Amoni mũthamaki wa Juda akorirwo thamakĩte o nginya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ mĩaka ĩno 23 ndũire nginyagĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri cia Jehova niĩ na niĩ ngacoka ngamũhe ũhoro wacio ndokete gũkĩra rũcinĩ tene ndĩciarie no mũkarega kũigua tũmaitha tũu nĩ tũraturĩra haha ũguo gwĩciria nĩ ũtheri kana white ĩno no Ngai no mwega Bwana asifiwe sana miaka 23 uthiago handũ hamwe na kwanja hĩndĩ ĩyo we ũmenye rĩu tena miaka igana haha Theophilus TV na arĩa twambĩrĩirie nao nĩ kũrĩ morire tau nĩ kũrĩ andũ morire marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa UK ũhoere mũndũ ahonoke ũhoere mũrũ wa nyina ahonoke mwarĩ wa nyina akahonoka Bwana asifiwe sana no gekado deliverance na magacoka magoka gũkũ Kenya tukahoya nao nanga marathimĩra kĩgongona-inĩ magacoka na kũrĩa makanjĩra hihi tũronire nĩ tũkũruta polisi ya maũndũ marĩkũ ngĩmera niĩ ndinyitithanagia na makĩnjĩra ũgathiĩ nĩ tũgũikĩria mbeca ũgakinya tene mbũri ĩyo ĩgĩthĩnjwo ũkorwo ho tondũ tũrorirwo anga mbũri ya mũruru anga ya mũrarĩrĩ anga ya kĩrĩ rĩu irathĩnjwo cirĩ mbũri inya na no tũgacoka tũronire twĩke ũndũ ũcio twehererie andũ acio thĩna tũmagũrĩre mathandũkũ 5 ma njohi nĩguo tũraiguanĩira na athuri acio ngĩmera ndirĩ ho ũndũ-inĩ ũcio makĩũra kanitha tũratũire gũkũ ngĩrigwo atĩrĩ mũratũire gũkũ na mwena mĩeri 7 kuma mwaingĩra kanitha watũtianinĩte mwaka tũratũire gũkũ tũkũnyitagĩrĩra
ithuĩ twagũtũma kũrĩa ndũratũnyitĩrĩra na no gũgĩthĩnja mbũri tatha ũkĩhakwo nyũmba wendo ũkũhaka no nĩ ũthiĩ hota mũthĩnjĩri Ngai wĩkĩre ũira ũtũrũgamĩrĩre ithuĩ tũgũtũmĩte tũgakũhe tigiti tũgakũgũrĩra thuti ikarai na thuti cianyu nĩguo ndamerire yarĩ njohe na nĩ yahũrĩtwo mbica na ĩkoywo video haha ngĩmera ikarai na thuti cianyu na mbeca cianyu kũu ndigathiĩ Mwathani arogocwo na twaikarĩte mĩeri 8 makiũra kanitha angĩkorwo nĩ mara complain nĩ mĩaka 8 rĩ nĩ mĩeri 8 rĩ ona rĩu tũtakĩrĩ tũragĩkinywo na mĩaka 5 na nĩ waigua mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ mĩaka 20 nayo na to haha tu atara ũhoro wa itũra rĩrĩ Bwana asifiwe sana ndagũrĩirwo cati njega mũno ariũ na ithe witũ gacati kega maka UK wekĩra ũguo ũkahana kĩrĩa na gatai tũtai twĩho twana kũrĩa we nĩ tũkoragwo twĩ na ũndũ twĩhana no ũranyitithanio na kĩgongona kĩa ndaimono nĩgetha wĩhumbe thuti ũranyitithanio na kĩgongona gĩa Saitani nĩgetha ũthiĩ ũkarũgamĩrĩre tatha ũgĩitwo na thakame nderirwo atĩ tatha ũcio ũgũtukanio na thakame nĩguo marerirwo nĩ athuri anga ũcoke wĩkwo atĩa na atĩa ngĩmera ikarai na thuti cianyu na tigiti wanyu ndikwenda na mũtikagerie gũtũmona tene makije na ithuĩ nĩ tũkũra kanitha ngĩmera kanitha ũkoragwo mũhingũre kwĩ hĩndĩ ya kũingĩra na kwĩ hĩndĩ ya kuma ndũngĩthaitha mũndũ Bwana asifiwe sana na ni sisters na brothers na nima othe me UK umwe nĩwe wĩkwa mũciĩ na tikora ihu nĩ haha itũ gĩthũngũri ndigũkwĩra nĩ ha Bwana asifiwe sana ũngĩ nake orire magĩthiĩ kũrĩha thirĩ wa ithe na akiuma bũrũri wa UK magĩũka makĩnjĩra nĩtũronire harĩa thĩna ũrĩ na nĩ tũkwendaga tũthiĩ tũgũre mbũri cigĩre thakame nĩ thĩnjwo Ngai ĩkwo atĩa ũtũtware ithuĩ ithenya-inĩ ritũ rĩ harĩa tũgũthiaga kũnyita mbakũri ya thakame ũguo nĩgetha andũ acio maikie gĩtong'oe hau ũguo maminje ũrĩa maroiga rĩ tũkwendagwo tũnyitĩre ta mũtungatĩri witũ acio nao ti aruti acio nao tũrĩ kĩndũ maheaga ona kabacio acio ũcio ngĩrĩa ciringi yake ona ta ithi nĩ ũkũinanga rwĩmbo na no arata ndũngĩgĩte arata nĩ tondũ ũrĩa andũ mahana acio nĩ aritũ we ngĩmera ndigũthiĩ makĩrutanĩria mũno tondũ nĩ moiti aruti makĩnjĩra ithuĩ rĩ ona twarora tondũ nĩ tũgakũhe ngiri igĩrĩ itarĩ bunje ngĩmoria andũ na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ twakeninĩte mwaka hĩndĩ twaragĩria maũndũ macio kũrĩa njatha-inĩ andũ nĩ mambĩrĩria gũcomplain andũ nĩ mambĩrĩria kũnegena Mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ngĩmwĩra ndigũthiĩ kwĩ mbeca kana gũtarĩ ndigũthiĩ nĩ kũrĩ kũheanagwo mbeca ngaga gũthiĩ na kũrĩ gũtaraheanwo na ndigũthiĩ na nĩ thikũ nyinyi rĩu we nĩ ũrahoire maũndũ maya maroneka tũramenya njĩra rĩu tũrakiuga tondũ tũrokĩte okũrĩ we mũnabii wa Ngai mũndũ wa Ngai rĩ ũngĩkaigua mũndũ ambia gũgwĩta macio ũkamenya nĩ kwathira nĩ kwahĩtana no ambĩrĩria gũtara mathaa no ambĩrĩria gũtara tithe iria ũrutĩte no ambĩrĩria gũtara sacrifice iria ũrutĩte tũtirĩ tũrakinya ona wanuithi anga ona kuota anga ona ndoi cia Jeremia tũtirĩ tũrakinya Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana ũcio nake akĩũra ũguo nĩkĩ kĩratũma wĩra ũyũ wa Ngai ũritũhe nĩ tondũ wathĩnjĩri Ngai gwĩka ũndũ makenie kĩrĩndĩ niĩ ndigwĩka ũndũ ngũkenie
ndigwĩka ũndũ ngũkeni na ndigwetha bĩba harĩwe, bĩba ngwetha kũrĩ Ngai ũrĩa wanjetire. Bwana asifiwe sana. Onawe tiga gwetha bĩba kũrĩ andũ, etha bĩba kũrĩ Ngai, tondũ bĩba ya andũ aya nĩĩthiraga. Musa akũrire akĩnyirwo nĩ Isiraeli, Joshua akũrire akĩnyirwo nĩ Isiraeli. We Mwathani arogocwo. Jesu agĩũkire kũruta wĩra akĩnyirwo nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩmwendia. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na he mũndũ werĩgĩte kũnjũria ya ng'ania rĩ, mokaga woro-inĩ rĩ na matiatĩrĩ nĩkĩ gwathire, ndiamũhithĩrĩra ngĩmwĩra gwathire ona nona na ndingĩnyitithania nĩ ũndũ wa thuti njirũ na kĩratũ kĩirũ. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa wanaheana rĩ, kĩrĩa wanaruta rĩ, ũrutaga ũgocithie Ngai. Matukũ marĩa mũthuri ũyũ okĩraga rũcinĩ agathiĩ kũiguithania a Juda arĩa mahĩtanĩtie, a Jerusalemu arĩa mahĩtanĩtie, akamatwaragĩra ndũmĩrĩri cia Ngai, akameraga Ngai aroiga, Ngai arenda mĩaka 23 na ithuĩ tũtikinyĩte ona mĩaka 3 na nĩtwambĩrĩirie gũcomplain. Na niĩ rĩ nĩndĩretĩkia twĩ haha mĩaka mĩingĩ, twĩ haha mĩaka mĩingĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndũgecirie no ũhake Ngai. Ngai ndahakĩkaga, Ngai ndahakĩkaga. Ariũ na ithe witũ, Ngai ndangĩhakĩka. Bwana asifiwe sana. Na Ngai andeithie, tondũ nĩngoragwo mĩtego-inĩ ĩyo mũno ya mbeca, tũthuti twega, nĩgetha ndwaranie ũthoni, ngĩkĩra atĩa ndikanagwe. Ngai andeithie mũno ndikananinithie kanitha wa Ngai nĩ tondũ wa gwĩtukania na magongona marĩa mainagĩrwo nyĩmbo iria itagĩrĩire. Ndĩrakwĩra ndĩ hĩndĩ itetagwo na ngaheo gĩtĩ kĩnene, no kaĩ matirĩ mahe gĩa turecarai, mahea gĩa kũhunjia na kũhoera njohi ya mũratina. Aya nginya kwa andũ aitũ ndithiaga, ingĩmenya wĩna magongona morimũ ndingĩũka nginya gwaku. Nĩ andũ moiga ndĩrathiĩ no amenya mũndũ ũmwe ndakĩhagĩrĩrwo njĩra, arabu rĩu ningĩ nĩ wega kũnyitanĩra na andũ nĩgetha ũgathikwo wega. Ndakua ndiage gũthikwo, karĩ niĩ ngũkorwo na thĩna, githĩ ti arĩa matathikĩte megũkorwo na thĩna? Mũtinda mũkuĩte mĩrigo mĩritũ, ũkuagĩra mũndũ waganu wake, na we tiwe wakuire mũtharaba-inĩ nĩ Jesu Kristo. Niĩ wĩra wakwa nĩ kũrĩithia kĩrĩndĩ gĩkĩ na gũkĩra ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Bwana asifiwe sana. Ndigũka kwanja ndamenya nĩ haingĩrie mĩratina ndingĩũka. Ona kũrĩ o mũndũ ũngĩ ũtarĩ hadabu, twathire ũthoni handũ harĩa twathire gwetanĩrĩra, gũkĩhũrwo thimũ, mũkĩgũra mathandũkũ ma soda rĩ, mũririkane mathandũkũ 5 matathika ma gũcũgia. Ngĩũria mũtungatĩri ũrĩa twarĩ nake atĩrĩrĩ, tondũ ũrĩ mũtungatĩri, atĩ ndũĩ rĩu no nginya maũndũ rĩngĩ gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, ngari iria ciarĩ ho rĩ nĩ ciaihũra, gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ, mũtikamake ya Bishop Gĩthirĩ hau ĩ, no mũthiĩ harĩa na andũ agũtinda mũgĩkombora ngari ingĩ mwĩke atĩ mũikie njohi ho. Na ngĩmoya naiguire gathanji, ngĩinũka, ndikwenda ũrimũ kendo gwĩthire. Ngari yakwa ĩkuaga maguta matheru,
ngari yakwe kuaga muthigi ona nä ndigaga andå niä ngaga kå mahe lift na ndåkanamene ĩkuaga muthigi wa kå rä ithia ĩcoke ikio mathandå kå ma njohi na hathutha ndakwä ra meiguä rä ire haitå gathanje ngä mera wei matatå må coke må thiä må kagå re njohi cianyu ndakwä ra atä rä ndatigä tie hani gwä tia mbeca iria ndarutä te ndaiguä te hinyä rä kä ire no Ngai akä horeria ngoro tondå he må ndå wahothire mbeca ta icio ngiuga Ngai nä agä cicokia. Bwana asifiwe sana. Ĩrĩa imagine andũ kwaga hadafu na ya pastor wao matibangagĩra ugacoka ũgetwo kahunjio thoni ũretwo kahunjio thoni tondũ wa your cousin we ndarĩ mũrata ndarĩ mũtungatĩri wake ũrĩa mũrĩithagia nĩ mũtikũhũthĩra ta maigo ya mahoho. Bwana asifiwe sana. Jeremia agĩkinya handũ agĩtara mĩaka nĩ ndokaga gũkĩra kwanyu kũgerera kwanyu ndokaga gũkĩra rũcinĩ tene ngamũhe ũhoro mwega ngamũrathĩra ngamwarĩria ũhoro wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũtungatĩri ũcio no mũthĩ ndangeithagia ona tũngĩtũngana no nĩ ndĩmũgeithagia na ngoro. Bwana asifiwe. Tony arakarire na ndingĩkorwo ndũngũkenia na kwanja hĩndĩ ĩyo nĩ ndirikanaga nguo ciakwa ciothe njĩri ciakoretwo cioima ndobi ciarĩ ngari-inĩ ĩyo mbuti. Ngai witũ nĩ arĩtha nĩ wega gũtua matua ũrakaria andũ Ngai akene ũrakarie kĩrĩndĩ igũrũ rĩa mbũrũrũke na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ndekwaga gũkũhotanĩra Ngai ndekwaga gũkũririkana Ngai ndekwaga gũkũrũĩrĩra. Mwathani arogocwo. No andũ matũrĩte cioho-inĩ cia andũ tarĩu nĩ ndaregire ũhoro wa kanitha gũkuithagio mĩrigo ya ũthoni o twakirakira ũthoni wa ng'ania o twakirakira pre-wedding ya ng'ania no akĩmenya andũ macokanĩrĩire hamwe nĩwe ndamerire nĩ niĩ nyambĩtie kanitha ti inyuĩ. Cũcũ wanyu akua kanitha tata wanyu akua kanitha nĩ ngitagĩra kĩgongona kĩa Ngai. Tiga ũguo ona ũngĩkorwo wa praise and worship team ũkorwo ũgĩthiĩ ũthoni enda ũthoni peke yako. Bwana asifiwe sana. Ũrenda tũkũgũrĩre mũtumia na tũkuonie ũrĩa ũrĩkaga nake rĩu ithuĩ ndũgũtũgia. Harĩa he kĩhoto hagetwo kĩhoto tondũ andũ ũngĩmarekereria no makuithie andũ mĩrigo ndigiri na mbarathi igũrũ rĩa ndigiri. Jeremia akĩrũthĩrĩria akĩona andũ aya nĩ kũrega maregaga kũigua nĩ kũrega maregaga gũthikĩrĩria. Nĩ kũrega maregete kũigua. Tarĩu nĩ ingĩtua atĩ gũthiĩ thoni wakwa atĩ rĩu gũkinyĩte handũ no nginya wĩte athuri fulani ndigũgwĩta atakĩrĩ we ũgũranĩte na nĩ niĩ na gũtirĩ ũndũ gũkũhĩtana atĩ gũkinyia handũ atĩ rĩu atĩ wairimũ wakwa kĩendio atĩ no nginya atĩ nĩwe wakĩrĩ gĩtanda gũciara no ũyũ irĩ mwana ti wakwa. No igire handũ Daudi etirwo Suleimani agĩthiĩ kũgũrana na nĩ ithe tondũ ciothe ciarĩ itharia. Mwathani arogocwo. Nĩ Ngai wahumbagĩra nĩ tondũ wa wendo ũrĩa warĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Tigai kuohwo meciria na twakinya harĩ Ngai rĩ tũtaraga mathaa tũtaraga ndagĩka. Jeremia akĩmera ũndũ ũrĩa wothe ndĩmwĩrĩte rĩ mũtiguaga ũndũ ũrĩa wothe ndĩmwaragĩria rĩ mũtithikĩrĩirie. Mũtiraigua na mũtiranyita. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana ningĩ Jehova
agatura amurekagiria ndungata ciake ciothe cia anabii tari kuroka arokete gukira rucini tene acirekie no mutigana kuigua ona kana mugitega matu manyu niguo mumathikiririe. Ningĩ Jehova agatura Ngai agakorwo ho nigetha munenganagire moko-inĩ ma ndungata, moko-inĩ ma munabii. Bwana asifiwe sana. No kirindi gitigana kuigua ona matigana gutega nginya matu mao niguo kiugo kia Ngai kiroiga. Ona mutigana gutega nginya matu manyu niguo mumathikiririe, niguo muthikiririe uge wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni Ngai. Uhoro wa kurekerio ndumiriri, ndumiriri riu itirekagio kuri thi cia nabii, irekagio kuri athamaki. Odokira ndina ndumiriri ya muthamaki wa bururi, ndina ndumiriri ya gavana, atheni matiratumirwo ndumiriri. Ndugecirie ndugaikare korogoco hau ati na mukuru kwa njenga wetere ndumiriri ya Ngai tutigukurehera. Ithuĩ ni turoraga kuria turatwara ndumiriri, we unacheza na sisi. No Ngai ararũmbũiya kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩa Juda. Ngai ena bata na kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Tajira kana mũrĩgĩte kũigua mũndũ wĩna ndũmĩrĩri ya mũkuru kwa njenga kana kĩbĩra mwĩrirei ndanegera ndũmĩrĩri ya gũkũ kĩbĩra ndĩmwĩre ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie, ndanegera ndũmĩrĩri ya gũkũ mũkuru kwa njenga ndĩmwĩre hinya wa Ngai wĩ igũrũ rĩanyu, ndanegera ndũmĩrĩri ya gĩthogoro mwĩrirei inyuĩ mũriganĩtie na matũũra marĩa mairige rundana kũrĩa kũngĩ. We ciothe ndũmĩrĩri korwo cierekeirio State House. Ũyũ Ngai nĩ Ngai. Tondũ wa ibuku rĩu tũrathomire rĩa Jeremia 24, 23, 22, 21. Ndiĩ kana nĩ ũrataũkwo ũrĩa ndĩroiga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũhotanĩra. Itajiragia atĩrĩrĩ, na nĩndĩrageretie gwĩciria hĩndĩ ĩngĩ itumumu ici ihoyaga barabara-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ wakorwo na ndũmĩrĩri yacio amakorwo na gakobia makĩhoya barabara-inĩ kana cienje. Ngai anjĩra ngwĩre ithuĩ ndũmĩrĩri citũ ikorwo ci cia andũ agima. Nĩ mwaigua? No ya Jesu Kristo rĩ, ndũmĩrĩri rĩ yathia nginya kũrĩ arĩa matarona coka kuona, yathia nginya kũrĩ arĩa makuĩte arahoka ũriũke. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndũmĩrĩri ya arutwo Jesu Kristo rĩ yathiaga nginya kũrĩ kĩonje gĩikaire mũrango-inĩ wa kanitha na gĩkahoya gĩkĩũria kĩrĩa kĩo. Mwathani arogocwo. No atũmwo cia Mwathani makĩmwĩra ithuĩ thahabu na betha tũtirĩ, no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũkĩra wĩtware. Icio ndũmĩrĩri tũtirĩ nacio cia andũ acio kwanja andũ cia kũhoya hoya niĩ ndingĩenda itherũ nao. Ngai witũ nĩ mwega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano, o rĩrĩa oigaga atĩrĩ rĩu garũrũkai mũndũ o mũndũ atigane na mĩthiĩre yake mĩũru na mũtigane na ũru wa ciĩko cianyu nĩguo mũtũũre bũrũri ũyũ Jehova amũheire inyuĩ ene ona maithe manyu ũtuĩke wanyu kuma o tene
ona nginya mĩndĩ na mĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai aratwĩra tũgarũrũke. Ngai aratwarĩria na mwamba mũnene ari na rĩithe witũ tũgarũrũke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tigai kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa tarĩ icokire mũmwĩkĩrĩtwo nao. Paulo akĩarĩria kanitha wa Korintho 1:6. Ngĩmwĩra mũtwe ũyũ wakwa wĩkagĩra thũmbĩ cio tungata. Gĩthii kĩrĩa ingĩkĩra nĩgĩo tungata. Bwana asifiwe sana. Mũkwenjo ũrĩa ingĩnyita nĩ mũthĩgi kana wakwa kĩũmbe ndĩna bata naguo tondũ nĩ ndĩkĩrĩ tũmĩtĩ gũkũ ũguo. Ũgĩtirimia wathiĩ mathainĩ ũkaheo kamwe na ũgakena nĩgetha ũgagĩkonaga na gatirĩ na ũndũ kenaguo. No tiyo ya magongona nĩtagwo gĩtukũ twerwo nĩ John. Ngai witũ arogocwo. Garũrũkai mũndũ o mũndũ tũtigane na mĩthiĩre yake mĩũru. O mũndũ atigane na mĩthiĩre yake. Itangira tũtũkanĩte nawe ndĩna ngwĩcia atĩ twathiĩ ũthoni na mũnyuge haha. Kanitha no ũroke Sunday we. Garũrũkai mũtigane na mĩthiĩre yanyu mĩũru. Meciria mathũku, ngoro thũku. Gũtitikithia andũ a Ngai mĩrigo mĩritũ. Ngai nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũririkane. Ariũ na ithe witũ, Ngai nĩ akũririkane na akũhotanĩre. Ngai ndegũtiga gũtũtũmanĩra. Ngai ndegũtiga kũrekia ndungata ciake. Ngai ndegũtigithĩria. Ngai ndegũtigithĩria. Mwathani arogocwo. Ũyũ nake wa Ndĩritũ rĩ endaga kũngenia atĩ hana athuri a Nigeria. Nĩguo mahana. Mambĩrie kũnjĩta Oga. Oga Bishop. Oga. Tigagai kwĩyohania na ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Tigagai kwĩyohania na andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Bwana asifiwe sana. Rĩu nake nĩ mwatũtwara kwa Oga. Ndegũkĩũrio. Nĩatũkinyia kuo. Hallelujah. Niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ Ngai. Tathikĩrĩria kamũraini ga 6. Na mũtikanagarũrũkĩre ngai ingĩ. Nĩ mwakanio mũcitungatĩre ona kana mũcinamĩrĩre mũcihoe. Ningĩ mũtikanandakarie. Andũ a hĩndĩ njĩrĩgĩte kũhathoma nĩ ndakenire mũno. Na ndakenirio no kiugo kĩtu mũtikanandakarie. Ngĩririkana ũyũ nĩ Ngai. Nĩ ta ũrĩa wĩraga ciana ciaku atĩ nĩ ndathiĩ. Tene aciari tene matiarĩ ega na matiarĩ ũru tondũ nĩo magĩtũrerete. Tondũ kwĩraga atĩ nĩ ndathiĩ ngore hagĩrĩte ciana icio na kĩrai kĩu rĩrĩa irai ciakwa cia cuma. No kĩo kĩrahiũhia maĩ na no kĩo mũndũ arethamba nakĩo. Nĩ ndathiĩ. Nĩ waigua John Kĩnuthia nĩ ndathiĩ ngore ũrugĩte ciana hagĩrĩte ciana icio. Ciarĩ ũrociĩra atĩ nĩ ndathiĩ atĩ ngore hagĩrĩte kana kau. Ũgũkora karugirwo na kahĩa na kaigĩrwo metha-inĩ. Hĩndĩ ĩyo werwo ũkorwo hagĩrĩte ciana nĩ mwaki wahoragio na maĩ. Na ciana ici ikeherio hakuhĩ na riko tondũ ũngĩenda kũigua no une watho
wa muciari. Umuthi ugira mwana waku ni ndathie na ndagutigira mwana no irio cia kionine ekwamba kuria agakwa mama si uliniambia nikule nisibe kwanza, alafu nikaangalia nikaona ni kama mtoto hataki. Si ni wewe ukienda uliniambia nichome mtoto nihagire mtoto kwa jiko. Sasa nikaona ni kama haufiki haraka, mimi nikawekelea mtoto kwa jiko. Alafu wakati alipiga duru nikajua sio mzuri nilifanya. Hata wewe mama saa zingine unatoangushanga. Bwana asifiwe sana. Kugiukero ndukandakarie, murute wira uria ndamuhe na ndigoke kurakara. Ni muwe ni murutitwo kuraihu na nie ndiho ni ndutitwo kuraihu ni Ngai. Ati Ngai akiuga nduka kiugo giki kiraje kirire hinya muno, mutikana ndakarie. Ni ndikwenda kurakaria Ngai. Ngai ndeithia ndikana kurakaria. Angi matigagirwo irio cia ciana makaria tondu marona mwana ucio taukite guthukia ngwataniro yake na nyina. Ciana ikonia thina, muciari agoka akarakara. Ngai nake aratuthaitha tutikamurakarie ta uria aciari manatuthaitha tutikae kumarakaria. Nyine ndirikanaga totureretwo ni my sister witagwo Wambui, niarutite wira muritu muno no twamugiaga tondu agiturugira ngima nituoyaga cumbi tondu endete ngima ya cumbi, tugekira cumbi muingi nigetha turi ithwiki na karanja na njuguna. Na nowe waturugagira akarumaga kimakaigwa kena cumbi githire kamwikirire ngima cumbi na no ageragia gutukunya no nitwaroranaga we. Bwana asifiwe sana. Kuri andu moimite twiragwo tutikae kurakaria ciari. Ngai haha aratwira tutikamurakaria ati rika riri ni muhathara niguo twirwo ni mirindi rangu ni riuru ndungirira riruge ciana ni gukora ni karugirwo. Ona no ugo kihurirwo thimu, mami juu sasa uliniambia nipike mtoto, nitamkatakata. Nitaanzia wapi kumkatakata? Sitaki ukuje ukasirike mamu, nasikia mamu unanipata. Ugeka ate thitio ino kiotige wira. Ngai witũ nĩ Ngai. Mimi kama hutaniambia nitamkata tu mguu, niwekelee tu mguu peke yake, huko kwingine utakuja kumchoma wewe mwenyewe. Nage tugadarame yole yale. Ikana ni matamenyaga. Bwana asifiwe sana. Ate na mutikana garurukire Ngai ingi musitungatire. Ari na rithe witu. Ici Ngai itire kundu ingitwara handu. Ngai cia mihianano itire kundu ingikuroria. Ngai cia unduire itire kundu ni ingindori. Tigo marara kama hutio. Ikarai na Ngai cianyu na kou. Na nijikare guku Theophilus bola usikanyage raini yangu vibaya wewe. Bwana asifiwe sana. Ona ndiroka kwanyu na mutikaje tadiguka. Bwana asifiwe sana. Mutikana garurukire Ngai ingi musitungatire. Ona kana musina mirire musihoe. Tiona kana musina mirire musihoe. Dukana mirire Ngai ingi umihoe. Na Ngai akoiga ningi mutikana ndakarie. Ni undu wa maundu maria mwithondekagira na moko manyu. Nie na nie ri ndiri hindi ngamugerithia ngero. Wona twaga kuinamirira Ngai ici cia mihianano
Ngai ndegũtũgerithia ngero. Ngai witũ ndegũtũgerithia ngero. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai witũ nĩ egũtũririkana. Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Na tondũ Ngai ũyũ arenda tũmũgarũrũkĩre, rekei tũmũgarũrũkĩre. Mũndũ wa kũigua igue, mũndũ wa gwĩtĩkia etĩkie, mũndũ wa gũtua matua mega na marũmu ma kwaga kũrakaria Ngai atue atĩ mũtikanandakarie. Mwathani arogocwo. Mũtikanandakarie. Na tũrerwo tũtikarakarie Ngai nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twĩthondekagĩra na moko. Ũguo tondũ mĩhianano twĩthondekagĩra na moko, na nĩ mĩhianano ĩthondekagĩrwo kona ta ĩno, he mĩciĩ ũngĩingĩra ya makanitha mamwe igue atĩ ĩyo nĩ kona ĩrĩa ĩtũgĩrĩtio, gwĩtagwo gũtũgĩrio, kona ĩrĩa ndũgĩru, nĩho haigagwo kĩmũhianano. No haigwo kĩa mũtumia, no haigwo kĩa mũthuri, na haigwo mĩcumaa ĩrĩ hau. Nĩ kĩũndũ kĩrĩa wĩthondekeirwo na moko. Ũcio ti Ngai, ũcio nĩ mũhianano. Bwana asifiwe sana. Ũcio ti Ngai, nĩ mũhianano. Okorwo ndũrĩ wamenya, na nĩ wa kanitha yanyu yothe, nĩ wa kanitha cianyu ciothe. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ Ngai nĩ ekũhe direction ya maũndũ mothe, na direction ĩrĩa Ngai witũ ekũhe tũmĩrũmĩrĩre, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na tũmĩathĩkĩre. Tondũ nĩ wega kũrũgama mwanya-inĩ. Andũ arĩa me mabũrũri ma nanja aingĩ ao, ona mũndũ akiumagara ũguo arĩ ona guoya, tondũ ũramenya ũgũtũngana nake. Ndathano nĩ nyingĩ gũkũ Kenya, njũragano nĩ nyingĩ, thĩ yothe njũragano nĩ nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũiguatha. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, arahũkai. Na toguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia atĩ ningĩ mũtikanandakarie. Rekei tũtikarakarie Ngai, kei tũkuanĩre mũrigo. Rĩu we wĩna kĩrathimo gĩa kũrũgama mwanya-inĩ ũhoere mũndũ, rũgama. Rĩu wĩna hinya, rũgama. Rĩu wĩna ũhoti, rũgama. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega, na tũtikarakarie Jehova. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa andũ aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa marutaga indo ciao na maheanaga na ngoro theru na matinogaga nĩ kũheana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tukiumagara kũruta wĩra waku, tũgitagĩre no tũmenyagĩrĩre, tondũ thũ cia ũhoro wa ma nĩ nyingĩ. Tũririkane Ngai, no reke tũgĩe na ruo rĩu na wĩra waku. Ndahitha andũ aya thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Gatũrũme. Ndaria kĩrathimo makiumagara na makĩhũndũka. Ndamatigithũkania na ũru wothe wa Saitani, na ndamatigithũkania na ikuũ ciothe cia ndaimono. Ndamatigithũkania na mbara ciothe cia mũcukani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamatigithũkania na mĩkosi yothe, ndamatigithũkania na maruo mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie na magongona maku matheru, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV.
mũrata wa Ngai. Kinya iguru nijui no ngahotana nijirigirire gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu hatari kanja nijui rugendo-ini rwakwa hinya no hoti muingi mahetwo ni Mwathani ire igo ngetigira hinya wa Saitani gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu. Muthenya kirie gukinya ndonye kihuruko gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu Mwathani nianjuthireirie riu ndi mbara-ini kana niguhotanira thumbi ya uthamaki ndarikia kuhotanira nyambate matu-ini gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu. Mutongoria roho wa Mwathani ona ndume ngeneneana mbara ingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatura na Jesu ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ngire igo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gikeno giakwa nijui ngatura na Jesu. Muthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatura na Jesu ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatura na Jesu. Jesu araukie umbĩte ũthiku tatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩyoe gĩtuĩke mũcithi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga he muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Saitani nĩendete nĩekũgarũra ngoro hũthũ, ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngũmũthaitha mũoe na ma, mũhumbwo theru na wendani, nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Mũiyũrwo nĩ tha na maithori, tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro, ya mawega ona mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ, ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ, ngainũkia irĩithia kũu igũrũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene, gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ.
matuinĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga Gatũrũme ũmĩrĩriai mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩriai mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Wi mwega Ngai na wi mutugi Jesu kigongona githeru ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe ngimenya ati we niwe Ngai wakwa ndahoya witikire kunjiguirira tha witikire guthambia na gutheria na thakame theru ya Gatũrũme witikire kunyamura witikire kurwa mbara ciakwa ciothe na witikire kuhotana ndakwinyihiria muno ni tondu we niwe Ngai ni thengio ni tondu wa ũgitĩri ni thengio ni tondu wa ũhotani ni thengio ni tondu wa ũmenyereri waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai ni thengio ni tondu ni ũgũtũtigithũkania na ikuũ ciothe cia Saitani na ni ũtũtigithũkanĩtie na ikuũ ciothe iharagĩrĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame na ũgatũtigithũkania na ikuũ ciothe cia kũrutĩrwo magongona kusimu ũgatũhotanĩra nĩ tondu wa tha ciaku rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ ndakwambararia mũno we mũrĩithi mwega nĩ thengio Jesu kigongona githeru nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ thengio Mwathani nĩ tondu wa ũgitĩri na ũmenyereri waku kũna Ngai wĩ mwagĩrĩru gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũtungata tiga we gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũgoca tiga we wĩ Ngai wĩ Ngai wĩ Ngai tuthererie kigongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai to nĩ gĩaku niwe twamũrĩire kigongona gĩkĩ tuthererie kigongona gĩa Theophilus Church tondu nĩ gĩaku niwe twamũrĩire kigongona gĩa Theophilus Church gĩtigũtukana na maũndũ ma thĩ gĩtigũtukana na biacara cia mũhuro wa riũa gĩtigũikara ũrĩa kĩrĩndĩ kĩngĩenda kana kĩngĩciria tũgũtongorio nĩ kiugo gĩaku tũgũtongorio nĩ ũtheru waku Ngai tũgũtongorio nĩ wĩhokeku waku tondu we niwe Ngai witũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũtwaranaga hamwe na andũ ake thugundo ciothe iria irathugundĩrwo kusimu thugundo ciothe iria irathogonderwo mĩkawa-inĩ mĩcemanio-inĩ magomano-inĩ ma njĩra cai ũranyuo maĩ maranyuo rĩtwa rĩrĩ rĩkĩarĩrĩrwo haraganĩtie mĩcemanio ĩno yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Jehova ndetia gĩthagathago igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ na ũru na rĩtwa rĩrĩ Theophilus ndetia kwaga kũiganĩra kwaga kũiguana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie mehitho-inĩ mũno nĩ thengio nĩ tondũ
kiugo gĩaku nĩ gĩkwario mũhuro wa riũa. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũtwaranaga na andũ aku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ ndũhithaga andũ aku ndundu. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Nĩ warĩtie cioneki-inĩ ona iroto-inĩ ũkaguũrĩria andũ aya nĩ tondũ nĩ ũmendete. Ndũmahithĩte ndundu. Ndũmahithĩte ndundu. Ndũtũhithĩte ndundu. Ĩno nĩ ngwatanĩro ya Roho Mũtheru. Ĩno nĩ anointing yaku. Ũyũ nĩ hinya na ũtorania waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ndahitha iroto na cioneki cia ndungata ici. Na matirĩrotaga makariganĩrwo. Ndũrimaragĩria na cioneki makariganĩrwo. Ndametĩria memory njega nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Na nĩ tondũ wa hinya waku kĩũmbe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ thengio nĩ kwarahũra andũ, nĩ kwarahũra itugi cia kumagara igathiĩ maru-inĩ, angĩ magathiĩ ngurunga-inĩ, na angĩ magathiĩ nyũmba-inĩ cia ihoero, angĩ marĩ kwao mĩciĩ maturĩtie maru na magĩthiĩ na mbere na gũthaithana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũkuithĩtie kĩrĩndĩ gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmehokera wĩra arĩ we. Kwaya gũkorwo nĩ niĩ ndĩramatũma matingĩtũmĩka, no we tondũ nĩ ũmatũmĩte Ngai nĩ magwathĩkĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndakwambararia mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai. Gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya matarahĩngĩka nĩ ũndũ. Aya mataraigua ruo nĩ ũndũ. Aya mataramaka na matarainaina. Tondũ nĩ ũmatũmĩire araika kũmaikaria. Nĩ ũmatũmĩire Roho Mũtheru amarute na amarĩithie na amamenyerere. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai ũtiragĩrĩra na ũmenyagĩrĩra wĩra waku. Jehova, rĩithia ngoro citũ na meciria maitũ, ona mĩĩrĩ ĩno itũ mĩrĩithie. Gũtirĩ ũndũ tũkwĩgũmĩra na gũtirĩ ũndũ tũgũteng'erania naguo, gũtirĩ ũndũ tũracindana naguo. Ithuĩ nĩ ũthamaki waku tũrarĩrĩria, nĩ kiugo gĩaku tũraria. Gũtirĩ biacara ingĩ tũkũruta igongona-inĩ iria twĩhokeire. Nĩ wĩra ũrĩa wĩ waku tũkũruta, tondũ ndũrĩ watiganĩria waku ũkwĩhokete. Arĩa maragariũrana na wĩra waku gariũrana nao tondũ wĩ Ngai. Thatia mĩonere yao ya maũndũ, hagũrania nyũngũ ciao iria mahagĩrĩte. Jehova, nyũngũ ciao irohwa maĩ, irothata na icure thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa ogogani na andũ arĩa etĩĩ. Ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio, no nĩ athunagogi ya Shaitani. Ndathatia nyũngũ ciao. Ndathatia muonere wao wa maũndũ. Ndathatia mũiguĩre wao wa maũndũ. Ndũkareke makuũkwo kana mataũkwo. Ndũkareke marũthĩrĩria mone. Ndũkareke maigua mataũkwo. Ndũkareke maria mamenye ũrĩa mararia. Hagũrania nĩmĩ ciao ta ũrĩa wahagũranirie nĩmĩ cia Babeli, tondũ wĩtagwo Ngai. Ndũngĩkinyĩrĩka na ndũngĩtuĩrĩka nĩ mũndũ. Jesũ kĩgongona gĩtheru, we wĩ Ngai. Ritũhia ng'endo cia thũ iria ithugundagĩra Jehova ũru. Arĩa matũnganaga mĩciĩ-inĩ yao mathugundĩre Jehova ũru. Arĩa matũnganaga mĩkawa-inĩ, irabu-inĩ mathugundĩre Jehova ũru.
aria matunganaga nyumba cia na thiini cia thunagogi mathugundire Jehova uru haragania mionere yao ya maundu dhatia maundu maria manyitite na moko mao dhatia mwaririe wao tondu wi Ngai uhete hinya wa kuohana kuohora ndoha micemanio yothe iri haririirio kuma muthi thaa 7 iri haririirio tuko muthi iri haririirio Monday na Tuesday na Wednesday Ngai wigocithie nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ thengiũ mũrĩithi mwega mĩcemanio ĩno ĩtũnganagwo nĩ andũ arĩa mathugundĩire Jehova ũru magĩcirĩra kanitha waku Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arĩa mararĩrĩra kĩgongona gĩkĩ mĩcemanio-inĩ ĩrĩa marĩ ona ĩrĩa mararĩra ũtukũ we wĩ Ngai maũndũ marĩa maiguĩte nĩ maiguĩte na nĩ ũkonfirmĩte wĩra ũyũ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na nĩ ũkũrutĩka wĩra ũyũ nĩ ũkũrutĩka mende kana matiende thũ ciende kana itiende wĩra ũyũ nĩ waku na nĩ ũkũũruta arĩa mekwĩmenya na metaũkwo Jehova nĩ ũkũgĩa ngwatanĩro nao arĩa mategwĩtaũkwo nĩ tondũ wa roho wa mwĩtĩo na roho wa ũtonga wa indo cia thĩ nĩ ũkũmanina tondu witagwo Ngai ndagitĩrithia kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme ndagitĩrithia kĩgongona gĩa Theophilus Church na thakame theru ya gatũrũme ndagitĩrithia andũ othe a online church members ndamagitĩrithia na thakame theru ya gatũrũme matigũkinyĩrĩka matigũtuĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndagitĩrithia ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme ngamũtheria na ngamwamũra na thakame theru ya gatũrũme ngamũtigithũkania na roho wothe wa kũguoyohio roho wothe wa wara kũrĩ arĩa matũmagwo na mĩthece ĩrĩ kũrĩ arĩa mahũraga thimũ kũrĩ we na mĩthece ĩrĩ nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩyonanagia ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme na arĩa maragariũrana nake ũgariũrane nao mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩroreire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru arĩa metuaga arata no nĩ hinga ndamũtigithũkania nao arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio mendaga gũkinyĩra kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake ndamũtigithũkania nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake gĩtinainagio nĩ thĩ na gĩtimakagio nĩ ũtonga wa thĩ gĩtimakagio nĩ ũnene na ngumo na itĩo cia thĩ kĩmakagio nĩ riri no thingu no theru no ũhoro ũrĩa wĩ wa ma rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno ndahitha ndungata ĩno moko-inĩ maku mũrĩithio mũtungate no mũmenyerere ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega Jehova mũgarũrĩre mũikarĩra na mũtũrĩre mũcenjie ekĩrĩndĩ-inĩ mũcenjie barabara-inĩ mũgarũre gwake mũciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ wega Jesu kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa kũmwĩta na kũmũthura na kũmwamũra mũhe thayũ na gĩkeno no mũhe ũũgĩ wa kiugo gĩaku tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo ũkũrũĩrĩra nĩ ũrũagĩrĩra kiugo gĩaku nĩ ũrũagĩrĩra ũthingu waku kiugo gĩaku na kĩngĩhingĩrĩrio gĩtingĩhingĩrĩrĩka tondũ nĩ kĩyethagĩra njĩra nĩ thengio gĩkĩ kĩhana maĩ mahingĩrĩrie no moinaga na makeyethera njĩra rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra ndeiga moko-inĩ maku Ngai we wĩ hinya mũingĩ no rĩ ũhoti mũingĩ nĩ ndakwambararia Mũrungu mwene thayũ Mũrungu mwene hinya rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ririkana athuri arĩa tũrĩ nao arĩa matuĩkĩte njambaki wĩra-inĩ ũyũ Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ arĩa marĩ mwena-inĩ wa online arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya
arĩ othe marigicĩirie kĩgongona gĩa Theophilus matuarũmeki. Jeremia aratwĩrire arũme matibatiĩ kwĩnyita njohero ta kamegũciara, matingiugĩrĩria akamakiugĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, ũguo mũndũrũme nĩ atuĩke mũndũrũmeki, mũtumia nĩ atuĩke mũtumia ngatha. Wĩra waku nĩ ũrũgame, nake matuĩke njamba nĩ tondũ wa ũhoti, airĩtu magũkenie na makũgocithie. Rũru nĩ rwaku Mwathani, wĩrĩithĩrie rũru rũrũ, wĩrĩithĩrie andũ aya mũrĩithi mwega. Ngaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani, ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia, ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani. We Mũrungu mwene thayũ, we Mũrungu mwene riri, wĩgocithie Ngai. Wĩonanie Ngai kĩgongona kĩa ma, wĩonanie mũrĩithi mwega. Wĩonanie Ngai we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Jesu mũthamaki wa thamaki, we worotetwo bũrũri-inĩ wa Kenya na ũkanyũrũrio, niwe ndĩhokete, niwe ngwambararia. Arĩa makwendete matikũnyũrũragia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, marathimĩre miumagarĩre-inĩ yao na mĩhũndũkĩre-inĩ yao. Nĩ thengio nĩ tondũ warĩo thurĩte na ũkamũra, nĩ thengio nĩ tondũ warĩo tuĩte itugĩ, nĩ thengio nĩ tondũ warĩa twaragia nao na magathikĩrĩria mũgambo waku na makawathĩkĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtacenjagia. Hitha ciana ici ithagu-inĩ rĩaku Mwathani, hitha ciana ici moko-inĩ maku Ngai, hitha kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ twĩharĩrĩirie kũhunjia kiugo gĩaku thĩ ĩno yothe. Kĩrĩndĩ gĩkĩendaga na gĩtekwenda, ndaimono ikĩendaga na itekwenda, ahoi mĩhianano makĩendaga na matekwenda, mena ruo na mena ũhinga wa ngoro na mena ũiru wa ngoro. Gĩkĩ kiugo nĩ gĩkũhunja thĩ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Athamaki a thĩ arĩa megwatĩire thĩ tarĩ wene thĩ, maririkanie we nĩwe mũthamaki wa thamaki, maririkanie we nĩwe mwene hinya, maririkanie we nĩwe mwene ũhoti. Andũ arĩa marĩ ngumo na arĩa marĩ igweta, arĩa megwatagĩra ngumo cia thĩ, mamenyithie ithuĩ ngumo na itĩo cia thĩ twatigire o harĩ ũbatitho wa Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Jesu, ngumo yaku no yo ĩtathiraga, ngumo ya Roho Mũtheru no yo ĩtathiraga, ngumo ya Ngai Ithe no yo ĩtathiraga. Ũtatũ Mũtheru mũtũraga mwendanĩte mumĩranĩtie ngoro, nĩkĩo ndenyihĩria riri no tugi wa Ngai witũ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Njĩra-inĩ iria ciothe tũgũkorwo tũkĩgerera, Jehova tũhithage handũ tũtekuonekana nĩ amena Kristo arĩa marahũkĩte na ruo rũnene, arĩa marahũkĩte na ũiru mũingĩ, arĩa marahũkĩte na ũhinga mũnene. Ithuĩ tũtikũrĩanĩra na tũtikũnyuanĩra na amena Kristo. Tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Gĩkĩ kiugo kiumagaragia mũgate ũkuĩtwo nĩ kĩgogo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hamwe na andũ ake. Immanueli, Ngai hinya witũ, Ngai hamwe na ithuĩ, Ngai ũhoti witũ, Ngai ũhonokio witũ, Ngai mwĩhoko witũ, Ngai gĩkeno gitũ, we Ngai thayũ witũ,
nĩ twakwenyihiria mũno na nĩ twakwambararia mũno. Ti-itherũ we wĩ Ngai mũhotani, ti-itherũ we wĩ Ngai ũgitagĩra, wĩ Ngai ũmenyagĩrĩra, ti-itherũ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania, wĩ Ngai wĩgocithagia. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, nĩ ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ. Gũtirĩ Ngai ĩngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai, Ngai iria ciĩhokagwo nĩ thĩ ti Ngai, no we nĩwe Ngai ũrĩa we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai ũhithaga andũ ake, Ngai ũtwaranaga na andũ ake, Ngai ũhonanagia, Ngai wĩkĩranaga hinya, Ngai ũheanaga thayũ, Ngai ũtoranagia mũthenya barigici, thũ ciĩroreire. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroneneha mũno. Ndakwambararia mũno Mũrungu mwene thayũ, nĩndagũtũgĩria mũno Mũrungu mwene hinya. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, marĩa wetirwo nĩ ndungata ciaku thutha wa gũtoranĩria magongona-inĩ. Jehova Jire, Jehova Rohi, Jehova Sidikenu, Jehova Shama, Jehova Sidikenu, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Jehova Shama, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Jehova Rohi, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Marĩtwa mothe ma kũgegania wĩtagwo nĩ ndungata ciaku. Thutha wa igongona kũrutĩka, ona ithuĩ nĩ ũgũtũhe rĩĩtwa rĩrĩa tũgũgwĩta, tondũ wĩtagwo Ngai. Ũrĩhithĩte hitho-inĩ cia Roho Mũtheru, ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũthamaki waku. Ngakenio nĩwe Ngai. Jehova tũrĩithie, tũnyite guoko, tũtambũrũkĩrie guoko gwaku gwatha, ũtũrute irima-inĩ rĩrĩa tũrĩ, ũtũrute hatĩka-inĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo, ũtũrute tu nĩ tondũ wa tha ciaku moko-inĩ na magego-inĩ ma mĩrũthi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia, ona ndacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Nende mwenda, nende mwenda, nende mwenda. Na muthenya umwe ningamuona uthio. Handũ-inĩ ha kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ndĩna gĩtĩo na ngatho ngĩgwĩtĩra igongona mweri 14 mweri wa 2 mwaka wa 2025 thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ Theophilus Church, igongona rĩa windows na widowers singles, na nĩo makari host na couples young parents nĩo magakorwo marĩ kuo. Wĩmwĩtĩre nĩ ũgoka na wendo, nĩ gũgakorwo na igongona rĩa hali ya juu. Ngai amũrathime mũgĩũka. Hallelujah. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ atwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko,
na njikaire ondorereirie riu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi no ingĩtũma no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Mwaki ayure jamba Yesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayure jamba Yesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Yesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Yesu ndagacioya ayure jamba Yesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ kuhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro ayure jamba Yesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Yesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Yesu nĩ ithe witũ ayure jamba Yesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ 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 ayure jamba Yesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ Theophilus TV, Murata
wa Ngai.